Koguo we no urethurira gathanduku literally na wathura mbeca iria ukienda koguo niwe uregitwira matua ma *317# ugacoka ugagikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na waikorwo gikinyukia makinya mau na turi na muhotani uretwo Rebecca ngwiciria ni Nyaguthi. Yes, Rebecca Nyaguthi gitutaririe ekira box number cigana. Rebecca, good morning. Good morning. We mwena uriku? Ndimwena Kirinyaga Kibibi. Kuhana atia Kirinyaga? Ugutire na uru no heho. Kou nikuo kwa mucere? Haya. Ndevio. We kundu guothe andu macugurukire wa gatagati getha urugari ume na nda. Na ni wakigeria haria thini wa *317? Ni ngaretie. Wekira shekeri cigana? Gwikirite box number 1. Woyana box number 1 na amount 270. 270. Ndeto njega ni ati wina cigana? Okay. Mbeca wona cigana? Ndona 300,000. Wow. Thank you. Congratulations. Thank you very much. No gitinde wega. Ona inye murathimo na mutinde wega. Ona we taguo. Alright, tuwaithie na mbere guku thiini wa Kameme TV. Elijah Githua ngagikuona, Magi Muga na we ngagikuona, na mundu gwitwo wa Jane Maina gucia. This is your pastor Daniel Gashoke. Yes, Bishop, sorry. Nigugete okimugweta na mundu gwitwo Khalifa wikuria Muranga. Ndira twina andu ingi muno, John wa Kiriaine na Pretty Esther kuria Banana na Betty Vicky, good morning. Na Shege wa Hina ndame twina very many silent followers magitwiroreire. No tuguthie na mbere tuma point ya kaigana turu point ya gatatu tuya kana. Okay, ni ya kana tuya kana grafu ya gatano turikie. Koguo ri twakinyia twauga wihurie na kiugo kia Ngai. Yes, you need, na kiugo kia Ngai na tuga ni guthoma na gukoma ugikoma wihuri na kiugo kia Ngai ugiukira wifara kiugo kia Ngai kiruga atia muturire-ini waku na hau noho wa macokerera wa mathomera aroma uria kiugire garurukai nigetha muigwe wendi wa Ngai na nigetha muhote gwika uria Ngai arenda. Koguo ungiaga kugaruruka kana kugaruruka nigetha wicirie ringi ugutura handu hau. Na point yewe ngiri ni kwenda kwaria uhoro wa kwia change of environment. Gucenjia kiria giguthiururukiirie gitumi ona aria environment maguthiururukiirie na maundu maria maguthiururukiirie we mwenyewe withiururukiirie na maundu mariku meciria maku tondu Ngai ni Ngai na Ngai njira ciake na ndungi twist Ngai nigetha aingire njira yaku. Ngai he njira ria ageraga ona ungigeria ati kumuhura cenga afit ndangiiganira. Koguo ri njira no ri environment ora ikara thiini wayo ri nira accommodate Ngai. Reke ngwire nonsense ndungiuga wena meciria meru ndanaigua ndu makiuga atiriri ati we aikaraga muturire wa mundu ungi. Ni njikaraga muturire wa muthuri wakwa, njikaraga muturire wa mutumia wakwa, njikaraga muturire wa gwitu. Nduri wahota gwiciria undu ungi niki tondu wa environment. Reke ngwire no cizi undu ungi bado no urute wira kundu kuhinywo kurio hihinyitwo winukaga unogete maita matatu moria wingirire ku ugakoma na stress ucio ningi gukira ringi gutire ndimeciria mau mangieruha. No cio tigwo wendi wa Ngai. Wendi wa Ngai ni riria we aregocithia thiini waku. Ti riria we urahinyiririka nundu woguo. Okorwo ni andu aria makurigiceirie ri miario na njira ciao ri ni iratwarana na Ngai. Ndungieruhia meciria. Show me your friends, I tell you who you are. Meciria maku matikiraga hau. Okay, I like probably eragwa ya move with the goes you fly. Move with chicken you ukanyakanyaga ukihuragia na kuma hauri kiria muraria niki andu amaguthiururukiirie ri meciria maku ni meciria maku ri niki maramira meciria maku ri ni marakura every day ri tuga no nginya ukure o rucini ni marakura kana
kira giguthiurukire no kunywa kira kunywa aria oraciana nao ri we ni wokoragwo mbere no ikuri andu me character yo matingi fit haria na andu me mbere yao good yeah because makano ri jita twari ndeto na ni gathina kau ni gathina no nginya ukoro na andu me mbere no nginya very important in your surrounding what up na ukoro we comfortable gukoro na me mbere na me mbere yaku tondu he undu moy na he kaundu mangi kuonia exactly no ithu tigwa tu threatened you feel inferiority complex kanitha wa pastor uzukire munana muno ndikwenda ndigwa wega wa bishop gasuki ukire mbere ucio ri urenda riri kuthie na mediocres urenda andu heka kuni kari urenda uita makamwiroreri wa Kameme TV ndungieruhia meciria angikorwo haria wewe ndaga kuiganira ni haria we urauga no haria urerwo ndukaiganira meciria maku magutura o haria rimwe ri garagia go twist reke okaikara thi ukerwo reke rimwe ukaribiukwo in fact no muthi kuria TikTok mundu akiuga wisdom listens that is oh yes wisdom listens. And that is how you renew. You get taruha he ugo turaria he mundu go capture kaundu no he mundu kuma na riri nigi maguthekaga uguo ora to kwenga ora ye kiwa taumite kwao inga urokia kuri agumana kia wainga no he mundu kuma na riri fill yourself with the word of God he mundu kuma na kiu kogwo ka surrounding gaku tamaka he na ndu ukumunya ugigaga kando wanje ku replace uyu anje ku replace noyo tondu we watura wi haria we no guturo heanaga no we gutire kindu ukangei na ni turari ugo tondu njugwa fine theoretically ni wega muno but gwakinya ground gucenjia meciria is not easy and you to the point na by thano no gucenjia meciria tondu he uria uwi he kiria we familia nakio he andu aria ungiuga tani ukuma kokuni ureke ngwe acia ni huthu pastor Rose rakiugira riu atotige goko rakiugira ndarenda horo witu riu yaragitongire alie jum ngoje chini we watachana tu ora siria ni huthu ndu marega gucenjia meciria ni kwenda ni it's hard nitago te gutufira mai moroko gubiuguo ti huthu no ndugikoro na riri na aya ri tugaga atiri even in friends hena mundu ugugwita Rosie niguo wathi he andu gwitwo mam wathi he andu gwitwo you know wathi gicagire etwo nyina wa Cynthia you know no riuri ndukikoro na mundu ugwikaga atia mundu cio nari gucia no ria gucenjagia meciria wow ya gatano na ya mwisho ri he prayer mahoya iyo nio the mother of everything mahoya ni meruhagiria mundu meciria o muthenya amua ta tuthomere Aefeso 4:22 na 23 ndekie neyo irauga atiriri tugithi na mbere ati no muhaka mwiyaure mundu wa tene ndegwa kuyaura ndigato yawe murigo wangu maigo uria wawigaga thi to he mundu ine neko ya merigo reka hota guthie ki hota guthie ati no muhaka mwiyaure mundu wa tene uria uthukitio ni kurumirira meriria maguo na maheni ngoro cianyu na meciria manyu no muhaka actually it is not a pleasing it's not a pleasing it's a must ni watho must no ngoro cianyu na meciria manyu no muhaka cieruhio na mwihumbe mundu mweru uria wombirwo uhanaine na Ngai o uguo wiyonithanagia na uturo murungiriru na muthingu oguo wiyonithanagia na uturo murungiriru na muthingu ko twenjiga no muhaka mwiyaure mundu wa tene no muhaka mwiyaure mundu wa tene no nginya utigane na maundu ma tene no nginya waure nguo cia tene nigetha kwanza ngakena muno haugaga no muhaka it is a must weruhirio ngoro cianyu na meciria manyu no nginya meruhio ngwire ni twaranaga ngoro na meciria I think they feed from each other
it starts and then igakwira no warumwo no gukurigana ngoro ikaigua nĩ ndaigua ũru wende twambaga gwĩciriaga ukiona kijana ndona bakora wezi no ambaga kumurora ukamwenda alafu ukera ngoro anga nĩ mwega ngoro ikauga ĩngĩ nĩ mwega. That is how it works. No nginya kiuga kiuga no muhaka igarurwo. Nuona kiugo gitagwo prayers. Nuona mundu uhoyaga nonsense. Mundu ucio akoragwo na every time new revelation. Every time ena revelation. Every time ena revelation. To riria kuhoya ri niguo waranagiria na Ngai waku. We only communicate to God through prayer. Riria urahoya ri riria wihingite kuria na kunywa ri ukirikia mahoya mau wiguaga ta waciarwo ringi tondu hau niho Ngai waku na hau twetaga ngina roho mutheru ri ona kiugo Ngai kiugaga atiriri roho mutheru nioe meciria ma Ngai na oe meciria ma Ngai aragwiciria atia agoka gakwira atiri hoyo